Kũgũithia thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre na kũhũrana na ungumania nĩ mamwe ma maũndũ marĩa atongoria a ngwatanĩro ya Azimio Oka maugĩte Akenya makeharĩria wona mathura Raila Odinga ta president wa gatano wa bũrũri wa Kenya. Magĩtabania mũcemanio wao wa mũthia kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, atongoria aya nĩmaikĩtie ihoya kũrĩ Akenya makĩmoria wa kerĩ kiumia tũrorete makeyumĩria kwa ũingĩ nĩguo gũthura Raila Odinga na Martha Wangari wa Karũa gũtereba bũrũri wa Kenya. Riboti ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩtũkinyĩra wega mũtambũrũko-inĩ witũ wa thaa 3. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũnini wa president agĩtarĩ William Ruto augĩte atĩ nĩ eharĩirie gwĩtĩkĩra maumĩrĩra ma gĩthurano na kunĩra njũng'wa ya kũhoreria ũrugarĩ wa ũteti ũrĩa ũrehereirie gatagatĩ gake na Raila Odinga makĩmatha kura cia gĩturwa gĩa president. Agĩtiriha mĩhang'o ya kuha aikia a kura mirioni 22 arĩa mandĩkithĩtio nĩ commission ya ithurano na mĩhaka kĩharo-inĩ Kenya gũkũ bũrũri gũkũ Nairobi, Ruto augĩte nowe wĩna mĩbango ĩna kĩene na mĩega ya kwarahũra bũrũri. Na Wawerũ wa Nyambura nĩ arĩkĩtie gũtũharĩria riboti ĩyo na rĩu reke tũmĩamũkĩre. Munini wa president ndagĩtarĩ William Ruto nĩwe mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa president ũrĩa ũkoretwo na thabarĩ ndaya mũno ĩrĩa yambĩrĩirie thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 na agĩtiriha mĩhang'o ya kuha mũingĩ erĩte Akenya atĩ nĩwe wĩna cioneki ciĩna kĩene. On Tuesday, the choice is as clear as day is from night. On Tuesday, you will be choosing between the team that has a plan about the future of our country and the team that will tell you many stories about the past and what happened in the past. I want to tell you, the people of Nairobi, as I tell every Kenyan, to choose the future, to choose the team, to choose the leader that has a plan for the future of our country. Munini wa president augĩte atĩ cioneki cia kwarahũra ũtonga wa sekta ciothe cia ikonomĩ ya Kenya nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire kwarahũra mũikia wa kura tene mũthenya wa kerĩ kiumia twerekeire na akinya ceceni-inĩ ya gũikĩria kura acagũre kũrũgama na mwahũ ũyũ wa ũteti. Jumanne ijayo usipige kura kiholela, makinika. Piga kura mahali kuna mpango ya wewe kuwa na ajira, ujisimamie, usimamie familia yako na ujenge taifa lako la Kenya, kijana wa taifa letu la Kenya. Vijana muko. Tigiti wa William Ruto na mutirithia wake Rigathi Gachagua ukoretwo na ũcuke wa maroro ma ungumania na tondu manyitĩrĩire atĩ nĩmamaigĩrĩra merĩte Akenya atĩ nĩo mahandĩte mũbango ũrĩa mũrũmu wa kũng'ethanĩra na marima ma gũthũkangia mbeca cia mũingĩ. We are going to move the fight against corruption from being a political tool to being a constitutional fight against any corrupt person, irrespective of the office they occupy or the power they wield. Thutha wa gũtungata thirikari-inĩ ya President Uhuru Kenyatta ta mũnini wake kwa ihinda rĩa mĩaka 10, Ruto augĩte atĩ ena ũhoti wa gũtwarithia thirikari na mbere mĩthingi-inĩ ya ũtũrania wa mĩaka yao 10 ya wathani. You have nothing to fear because I will respect the foundation you built. I will respect the things we did together, but I will build on that foundation. And my friend, it is going to be phenomenal. I know you know that it is going to be phenomenal. You don't have to worry that I might do better than you have done. It is our country we are trying to build. You have no fear. Just trust the people of Kenya to make the choice on the 9th of August. And Kenya is going to be well. Igũrũ rĩa mothe, mũnini wa president ongereire atĩ nĩeharĩirie gwĩtĩkĩra maumĩrĩra ma gĩthurano na akoria arũmĩrĩri ake metĩkĩre gũtũgĩria thayũ na kĩĩranĩro kĩa gwetha mũng'ethanĩri wake mũnene Raila Odinga kũhorohia ũrugarĩ wa ũteti wa kũmatha kura. It is obvious, it is clear, we can see the horizon that this election is done, that this election is done, that the people of Kenya have finally made a decision not to go backwards, but a decision to go forwards. And I want to promise you that your trust in me and in the Kenya Kwanza team We will not let you down. Thutha wa munini wa president ndagĩtarĩ William Ruto gũtiriha mĩhang'o ya kũmatha kura, rĩu mwaro ũrĩ kũrĩ makĩria ma aikia a kura mirioni 22 arĩa mandĩkithĩtio nĩ commission ya ithurano na mĩhaka, na arĩa na ũingĩ wao magacarĩkia kana makinyanĩrie mĩto yake ya kũingĩra thingira-inĩ wa iregi. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lang'ata kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.